Mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Yes. BBI Mount Kenya nĩ twathiĩ, nĩ twacemania, gavana nĩ moka hamwe, nĩ gwekwo public participation gũthiĩ kũrĩa macinani, nĩ twathiĩ Meru, nĩ tuona ũrĩa gwathire Meru, nĩ twacoka, nĩ twaria marĩa mothe twarĩtie na kũrahorera. Rĩu kũratuĩka nĩ BBI Naikuru ĩrĩa ĩratuĩkire kũrũgamĩrĩra province, former province Rift Valley yothe. Governors 9 harĩ 11 maraharĩrĩria mĩcemanio, mareka matũũra-inĩ, maracoka gũka officially kũ invite President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũgakorwo kũrĩa mũciĩ wa Naikuru na kũmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ũrĩa marathiĩ na mbere. Ũtiganu wa BBI meharĩrĩria ma Mount Kenya na ĩno ya Rift Valley na ũrĩa kũratuĩka Rift Valley, ũrĩa Kipchumba Murkomen marandĩkaga, nĩ ũrona ta ĩno ya Naikuru ĩgakorwo na ũtiganu ta ũrĩa onake aroiga nĩ ĩgakorwo na ũtiganu? Ũtiganu ũrĩa wa mbere ũgamba gũkorwo ho nĩ atĩ we ndakaumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio, nĩ agaikara kuo nginya ũthire. Ũcio nĩ ũtiganu ũmwe ingĩ predict. We ndakaumũrũrũka, ona Moses Kuria ndakaumũrũrũka mũcemanio-inĩ wa Naikuru. Na already nĩ makiumũrũrũkĩte mũcemanio wa Mount Kenya. Ũtiganu ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ atĩ no nyende andũ maririkane, na onawe Njogu nĩ ũĩ ũguo, atĩ Naikuru ĩkoragwo tarĩ yo headquarter ya declarations cia Mount Kenya. Maũndũ maingĩ marĩa mekagwo ona marahutia ũtongoria na wathani wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri mekagĩrwo Afraha Stadium. Na ũngĩririkana ona rũgeithi rwa President Uhuru Kenyatta na William Ruto mekĩire o Naikuru. Na hau nĩho candidature ya Uhuru Kenyatta yagĩrĩire hinya biũ, na kuma hau nginya ũmũthĩ ndarĩ arekia gĩtĩ kĩu. Maũndũ maingĩ nĩ mekagĩrwo kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Koguo niĩ nĩ ndĩra hope mũcemanio ũcio nĩ ũgakorwo wa mbere na thayũ mũingĩ mũno, na nĩ ũgakorwo na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Na ũmenye kaũntĩ ya Naikuru nĩ kaũntĩ ĩ andũ aingĩ mũno wa mbere, ĩcokete rĩu ĩkareherwo andũ angĩ kuma counties ingĩ 10 magoka thĩinĩ wa Nakuru town. Nĩ ĩgakorwo na andũ aingĩ. O ta ũrĩa onayo BBI meeting ya Meru. By the way, tiga nĩ andũ mathiaga makenda gũthũkia rĩ, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ Meru, na niĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ ndaririe ndĩ aria arĩa maririe a mbere biũ. Ndaririe ndĩ kĩndũ mwaria wa kana kana wa gatano. Na wĩ handũ igũrũ ũguo nĩ ũkũhota kuona arĩa me haha thĩ na arĩa me kũrĩa kĩharo-inĩ kũrĩa itĩ-inĩ. Marĩ andũ aingĩ ũru mũno. Kĩharo kĩu kĩaihũrĩte pomoni. Kwarĩ na makiri na makiri ma andũ. Kĩrĩa gĩacokire kũrehe kĩagago hanini ũguo ũkona andũ makiuma na makiuma nĩ atĩ, which is expected, mbathi kũrĩa ciarutĩte andũ nĩ kũnene. Ũngĩtara kaũntĩ ciothe cia Mount Kenya, kuma haha gũthiĩ Meru ũthiĩte na ngari yaku Njogu personal nĩ mathaa 4. Nĩ mathaa 4, 4 hours. Ũcokete ũgagĩthiĩ na mbathi nĩ ũgũkĩona nĩ ta mathaa maigana. Koguo rĩrĩa mathaa mathire gũkinya nĩ mathire mũno, nĩ gũkinyire thaa 8, thaa 9, andũ amwe magĩkĩambia gwĩka atĩa. No ũhoro wa mobilization na kũrehe andũ kĩharo, no njuge hau ma governors nĩ marehete andũ. Na nĩ ndĩra expect ona Naikuru nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ mũno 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 mũno. Kĩrĩa kĩratũma kuonekane Naikuru hihi ta mangĩkorwo mathiĩte a notch higher, angĩkorwo mararĩ kũ invite president, be very sure handũ Uhuru arĩ order automatically no nginya yũke. State function rĩu ĩgarũrũkaga ĩgatuĩka rĩu ĩkahana state function, ona no mwage kũmĩta state function, no no nginya ĩtuĩke tondũ head of state arĩ hau. Ingĩ expect okorwo nĩ agoka, mĩrango ya kũingĩra na kuma he mathaa marĩa ĩhingagwo ekũrĩkia gũikara thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ president angĩkorwo aikarĩte ũguo atĩ akĩarĩria andũ nakuo kũrĩa kwĩna tũmũndũ tũrahiũka ũguo tũgĩcokaga ũguo. Aca, gate icio no nginya igakinya handũ ciĩke atĩa, ituĩke nĩ ciahingwo. Dais, he kaũndũ kandakaragia mũno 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 thĩinĩ wa mĩcemanio ya BBI, na ndĩra hope kau nĩ gekũrorwo biũ. Na ona inyuĩ ngwĩciria nĩ mũgeragia mũno TV-inĩ kũgeria gũ capture mũndũ ũrĩa ũraria. Tondũ akĩaria harĩ mũndũ ũratuĩkia mbere yake, harĩ ũngĩ thutha wake ũrahiũka ũguo. Disorganization nĩ ĩkoragwo kũrĩa ĩ dais njũru biũ. Kũrĩ andũ angĩ marũgamĩte, kũrĩ angĩ marathara na itĩ, gwĩ gĩtĩ kĩoetwo igũrũ na nĩ kĩregeire haha tondũ kĩrenda gĩetherwo haha kũigwo na hatirĩ space. Organization ya dais is the main thing. Na njĩre andũ no nginya ũkagĩa na categories. No na dais ĩrĩa ĩna VVIP, reke ĩkorwo na andũ anini. Ĩno ĩngĩ nayo nĩ igwa ya VIP. Let members of parliament, senators na kĩ MCAs nao maikare ha maikare hau harĩa VVIP. Reke hakorwo na kĩ na order, nĩgetha mũndũ etwo ũkĩra warie, ũkonekana nĩ mũcemanio organized. Rĩu wonaga Ndũmenyaga ũrĩa ũraria anyitanĩte na angĩ marũgamĩte mararia story thutha wake. Gĩthigithigi kĩu rĩ, no nginya gĩtiganwo nakĩo. Na niĩ ndĩragũkũ thĩinĩ wa mũcemanio wa BBI ya Naikuru nĩ gũkagĩa such order, nĩgetha ona event yonanie a level of maturity. Na ngwĩciria ona tondũ ona kamera nĩ ihotaga rĩmwe gũ capture nginya thauti ya mũndũ ũraria haha kando rĩ, nĩ ũiguaga ona nĩ kwaria araria, no he kĩmũndũ haha kĩrauga a contrary thing, kĩũndũ very tofauti gĩtarĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Rĩngĩ mararia ndeto cia kamũgũnda ta kau wakorwo wanĩrĩra haha, ũkaigua makĩaria cia mũgũnda, naho harĩa harerwo BBI. Rĩu ũkona event ĩyo nĩ yathiĩ ũguo yahana tengĩka atĩ. Koguo tũmaũndũ tũu tũnini tũnini rĩ, tũthiĩ tũroretwo. Na of course andũ arĩa mangĩgĩkorwo magĩbangĩte gũthũkia rĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, democracy, na nĩ twerirwo nĩ Obama okĩte gũkũ, na Obama aumĩte bũrũri ũrĩa democracy ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo igũrũ mũno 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 mũno, the most civilized nation in the world, na bũrũri ũrĩa wĩkĩrĩire democracy mũno. Okire gũkũ mbere ya President Uhuru Kenyatta akĩmwĩra, "Sometimes democracy can be messy." Akĩmwĩra ũguo, no ndatindĩkire na mbere, no akĩmwĩra democracy can be messy, atĩ kũgeria gũkenia kila mũndũ, kũgeria atĩ ku observe kila mũndũ eke ũrĩa ekwenda tondũ nĩ agitĩirwo harĩa ũguo, rĩmwe nĩ gũthiaga gũgeka atĩa, gũgathũkana. Tondũ ũngĩyũria gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩgũtũma mũthuri ta Moses Kuria aikare mũcemanio-inĩ wa Mombatha kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, aikare mũcemanio wa Kitui kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, no wakinya mũcemanio wa Mount Kenya, tondũ tũrĩ civilized, tondũ tũrĩ democratic, tondũ tũrĩ andũ matendete ngũĩ, tondũ tũrĩ andũ mendete kũrora ihoto, o mũndũ eyarie na eke ũrĩa ekwenda, freedom of expression, ona gũgĩthiaga na mbere na gũkĩaragio, akahaimba igũrũ wa ngari na agathiũrũrũka kĩharo akĩoyagĩra andũ moko, na harĩa he mũthuri ũraria nena point arauga. Rĩu maũndũ mamwe ta macio nĩ magĩrĩire kũgirĩrĩrio, including ona kwĩra mũndũ you will not access. Atĩrĩrĩ, kaĩ tũtararĩ o haha tũgĩthiĩ haha Nyayo Stadium, president wa Rwanda akĩingĩra rĩ, harĩa gate-inĩ akĩingĩra rĩ, ena anake aingĩ mũno arĩa mamũrangagĩra. He handũ makinyire makĩrwo, "Hapana, haha rĩu mũtigũkĩ," na makĩgĩa na mũsukumano. Ngwĩciria video kau nĩ wakonaga. Na makĩgĩa na mũsukumano mũno, no makĩrwo haha rĩ, no Kagame na ADC wake ũrahatũ ũrahatũka, na makĩhingĩrĩrio nja. Wetha megũthiaga gũ protect president wao kana megũthiaga atĩa, nĩ moka makora kũndũ kũngĩ kwĩna order, tondũ no mathiĩ kũu maingĩre kũndũ kũrĩa andũ arĩa mathiĩ harĩa atĩ haingĩre kila mũndũ agĩthiĩ harĩa gũ struggle gũthiĩ kwaria na president wake, ũkore is something very different. Nĩ kwaumĩra nginya ma chaos. Na kĩ ũngĩkorwo nĩ ũramenyeka agenda yaku nĩ gũthiĩ gũthũkia mũcemanio rĩ, ndũhingĩrĩrio o harĩa ũraingĩra nĩkĩ? Why are you getting in? Na rĩmwe muonaga rĩmwe andũ amwe a mĩrengo ĩngĩ magĩka maũndũ mũkona ta marĩ akĩgu mũno, makoragwo magitĩrĩte maũndũ mangĩ manene mũno. Tondũ ta rĩu suppose he mũndũ ũngĩ waiguire Kuria nĩ arebanga gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wa Meru, nake ebange kũmũrũgamia, kũngĩahanaga atĩa kũndũ kũu? Nĩ mbara. Kũngĩarĩ mbara. Tũngĩacokire o kũ blame andũ a intelligence na andũ a security, tondũ mangĩamenyete na mamenye nũ mekũrũgamia na nũ megwĩtĩkĩria thiĩ na kĩ na mbere, nĩ ũndũ wa interest ya security ya mũingĩ wa bũrũri. No ndĩkĩmwĩra rĩu maũndũ macio ekire Meru ndagathiĩ kũgeria. Naikuru matingĩka. Naikuru ndagathiĩ kũgeria. Ah, ĩ mũcemanio ũyũ, tondũ governors a kĩanda nĩ marokire na mararia na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, presence ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa Afraha Stadium ĩngĩmina atĩa, ĩngĩkorwo ĩkiuga atĩa? Tondũ akorwo ekuo, no nginya mũruna wake Raila Odinga nake agakorwo na definitely. Deputy president no nginya agĩthiĩ mũcemanio ũcio angĩkorwo president ekuo. Agĩkorwo ekuo rĩu niĩ ona ingĩenda. Ndĩrona humiliation ĩngĩ ta ĩrĩa agereire deputy president agereire Bomas of Kenya, kana nĩ kĩambĩrĩria rĩu kĩa kwĩrana na manjie kwĩrwo mũbanye kazi pamoja juu ya BBI? Ĩĩ, na ngwĩciria statement ta ĩyo ĩngiuma kũrĩ president nĩ mekũmĩkua na ũritũ, ona okorwo kwĩ rĩmwe mathiaga ũguo makamĩhũthia. Mangĩkorwo marĩ hamwe arabu president a make declaration yake na make speech yake, ũririkane ndathiĩte mũcemanio ona ũmwe wa BBI. Wa BBI ndarĩ arathiĩ ona ũmwe. Koguo angĩũka mũcemanio ũcio mũthenya ũrĩa mĩario ĩrĩa akauga na ũrĩa akauga, gũtirĩ mũndũ ũngĩregana nayo. Wa mbere, tondũ ũmenye mũthuri ũyũ nĩ ambĩte agakira ũguo akerorera mĩcemanio ĩyo kuma wa mbere wa Gĩthii, gũgathio Kakamega, gũgathio Mombatha, gũgathio Kitui, gũgathio Narok, Garissa, Meru na rĩu Naikuru. Nĩ amenyete biũ biũ nĩ ha hena gathĩna na nĩ ha harathiĩ wega, nĩ atĩ andũ marenda na nĩ atĩ marenda kũigua. Koguo niĩ ndira expect no nyone humiliation ta ĩrĩa yarĩ kuo, because andũ nĩ marathiĩ maranĩte kwa accommodate-ana. Murkomen nĩ aririe kũndũ gũgwĩtwo Mombatha na no aiguire ũrĩa augire na nĩ interest ciake kũrĩa ikoragwo. No aririe ona Meru na gũtirĩ ona mũndũ wamugĩrĩirie kana gũkĩrwo ũndũ ũngĩ, na nĩ oĩkaine interest ciake. Rĩu ngwĩciria mĩario ĩno ĩngĩcokaga gũthiĩ kwario nja after mĩcemanio nĩyo ĩthiaga ĩkarehe kĩ? Ĩkarehe thĩna. No korwo andũ othe no ma stick to BBI, mĩcemanio ya BBI na maũndũ na topics na agenda iria ciĩ thĩinĩ wa BBI. Ng'ano ici ingĩ reke tweterere maũndũ mangĩ. Na niĩ ingĩra andũ arĩa othe marabanga gũthiĩ gũkaria nĩgetha gũtikagĩe na maũndũ ta macio ũragweta rĩu, humiliation. Gũtikanagĩe na aria mekwaria magĩe na maũndũ marathiĩ nja wa BBI, tondũ hau nĩho tũrorĩra. Ũkona ũngĩ nona kamweke ga kuga nĩ ngenda kĩna mwaka mũna, ũngĩ nake akona kamweke ga kuga we ndũgathurwo mwaka mũna. No ũcio tiguo ũndũ ũrĩa tũrehire handũ harĩkũ. Harĩa tũrehirwo nĩ agenda ici kenda cia BBI na ciaturanĩrwo na ma proposals marĩa mangĩ na recommendations, cigoka chapter 12 cia BBI. Icio nĩcio angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kũgweta kuma chapter 1 nginya chapter 12, tafadhali tiga kũranga mũcemanio-inĩ ũcio. Na no njuge ona andũ makaheagwo ona brief, makeragwo atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kwaria harĩa, stick to this, macio icio ng'ano icio ingĩ icio ici ingĩ ciothe rĩ, thondekera rĩaku harĩa wĩke atĩa ũtwĩre nĩgetha bũrũri ũyũ tuonanie ona ithuĩ we are building bridges na tũra stick to the agenda, nĩgetha ona Kenyans, ona arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria tũkĩaria na tũkĩgweta maũndũ macio rĩ, makorwo makĩona we are genuine, atĩ tũrarĩrĩria agenda iria cirĩ thĩinĩ wa kĩ wa BBI, no ti ng'ano ingĩ tũrathiĩ gwetherera. Kanyamũ karĩa twokire tũgĩchambua haha nawe na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ IG kegiĩ mendekithia ma Central, angĩkorwo o mũtongoria arũgama kaũndũ kau nĩko augaga, akauga 30% agriculture, World Development Fund, na 30% ya World Development Fund iheo anake, tũgĩe na minimum prices cia cash crops cia Mount Kenya, korwo rwĩmbo rũu nĩruo rwainĩirwo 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 rwainĩirwo, ng'ano ici ingĩ tuokaga kũigua baadaye tũtingĩhota gwĩka atĩa gũkorwo tũgĩcigua. Koguo niĩ no njuge andũ must stick to the point, na presence ya president, okorwo nĩ agakorwo kuo, it will be the game changer. Mũndũ wothe rĩu ũngĩkorwo na doubts about BBI, rĩu nĩ kũhinga na kũingĩra na gwĩkĩra lock atĩ tuko ndani ya BBI. Mũthenya wa ira gĩikaro ndĩrarĩ nĩ tũracemanirie na ũmwe wa arĩa mathiũrũrũkire thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya Yusuf Haji, no ndikwenda kũmũquote na ndeto ĩno yoka thutha wa niĩ kũmũria ũhoro wĩgiĩ submissions kana mendekithia marĩa maratwarirwo nĩ speaker mbunge Justin Muturi, ũhoro wĩgiĩ andũ magathuraga kĩama thĩinĩ wa constituency, ona aroiga kũninwo mĩhaka, anga o mũmbunge akarũgamĩrĩra andũ 300,000 ma kĩndũ, then ambunge aya magathiĩ nĩo marĩthura president na deputy wake. Akĩnjĩra, aranjĩrire atĩ nĩ wega Muturi, speaker ena mendekithia make, no ũndũ warĩ categorical na andũ mathiaga kaunti ciothe 40 matendaga hahutio nĩ haki yao. Gwĩthurĩra president wao directly, ĩwe ũgĩikia kura harĩa nĩ president ũrathura na gũtikahutio counties. Aranjĩrire that's something that yaumĩrire categorically. Rĩu ningĩ twanjie kũigua ũguo, ũraigua nao Naroko nĩ maracenjirie, onao nĩ maugĩte ũguo mbere county itikahutio na mathure president. Rĩu ndĩraiguire makiuga county ciothe ininwo, tũkorwo na regional kenda. Nĩ ũrona piũ piũ mendekithia maya maracoka gũka late, mahota gũkorwo makĩregana na marĩa mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa Bomas, draft ya BBI ĩrĩa twanengerirwo. Nĩ mekũregana maingĩ mamo. Niĩ kũringana na niĩ rĩ, maingĩ mamo matikuona mweke thĩinĩ wa BBI ĩno. Nĩ validation ĩrekwo thaa ici. Document ũririkane ĩho ĩrĩa yalaunchirwo kũndũ gũgwĩtwo Bomas. Ĩno nĩ validation rĩu tũreka. Nĩ karĩkũ haha tutaugĩte wega, tuongerere kaũndũ kanini, na haha nĩ hatũ nĩ karĩkũ tũngĩruta, no guiding principles nĩ ĩrĩa kana maũndũ marĩa matongoretie BBI nĩ pointi 9. 9. Nĩcio icio. Rĩu gatagatĩ ga icio 9 rĩ, nĩ paragraph ĩrĩkũ ũngĩongerera na nĩ ĩrĩkũ ũngĩruta? Na already inclusivity nĩ yarĩtie wega mũno na ĩkauga ũhoro wa kũgĩa na system ya governance ĩna president, ĩna prime minister na kwĩna official leader of opposition. Maũndũ macio mothe nĩ matarĩrie hau. Rĩu ũngĩrora ta ĩno ya Mũturi rĩ, rĩu ĩno yatũtwara rĩu parliamentary system, ĩ tondũ rĩu mũndũ ithe ndegũkiuma mbunge, tondũ angĩkorwo ambunge arĩa aingĩ nĩo megũgĩthura president, powers yarutwo kwĩ mwananchi, rĩu yanengerwo representative ya mwananchi, nĩwe ũkũ exercise on behalf of mwananchi. No njuge o ta ũrĩa ngugĩte, nĩ rĩendekithia rĩega mũno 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 mũno, no rĩoka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Bũrũri wa Kenya tũtirĩ na ciama. Tũtirĩ ciama. Tũtige gũtinda tũkĩheana ng'ano nyingĩ. Tũtirĩ ciama kũu. We ũrathikĩrĩria, we ũrerorera, mwĩroreri, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna wabici kũu ũrĩ? Nĩ kĩrĩkũ kĩandĩkĩte andũ aigana kũu ũrĩ marĩaga mũcara kuma kũrĩ kĩama? Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩte ithurano kuma macinani, gĩgathura representatives a kĩama kuma kũu nginya kĩrĩa? Na I wish Kenyans no mũgerie tu o gũthoma o hanini ũhoro wĩgiĩ ciama bũrũri wa South Africa. Kĩama kĩmwe gĩũkĩrĩte na njĩra nene mũno gĩa South Africa gĩtagwo EFF. Economic Freedom Fighters. Economic Freedom Fighters, gĩtongoragio nĩ Julius Malema. Na Julius Malema ti hĩndĩ wambia kũmũigua. Julius Malema okire tene mũno na ndarĩ arakinya gĩkĩro bado, no arakũra, no arakũra. Angĩgakinya standard cia ANC, Nĩ kuumĩte gĩũka arĩ mũtongoria wa ĩ rĩu angĩgakinya standard cia ANC, kĩama gĩkĩ gĩake gĩgakinya standard icio, nĩ gĩgũikaranga, tondũ it is a process. Kĩama gĩkũre kuma macinani, ũgĩe na grassroot support, andũ megũgũ support, megũ support kĩama kĩu biũ, ũke wambatĩte ũguo to the national level. Tũtirĩ ciama, ikontrolagĩrwo haha igũrũ ũguo. Nĩ ũrega kuona na ODM magĩka gĩthurano haha Kasarani, wendi wa mũingĩ warĩ Ababu na Mwamba atuĩke secretary general. General. Wendi wa Raila Amolo Odinga warĩ tofauti, na kĩama nĩ gĩa Endaga nĩ Zani kana no endaga. Ĩĩ, kĩama nĩ gĩake. Rĩu gũgĩkĩrehwo andũ metagwo men in black na mũcemani na gĩthurano gĩkĩharaganio, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ gĩakwa, nĩ niĩ njakĩte na ngakinyia hau, inyuĩ mũrokĩra ha inyuĩ wananchi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgacenjia gũtuĩke atĩ hinya wa ũtongoria wa kĩama ũraumana kũrĩ mũingĩ, na ona ũrĩa wanengerwo gĩtĩ gĩa president ona tiwe party leader, we athurwo nĩ kĩama, erwo we nĩwe tũrona wĩ fit, nĩwe tũrona wĩ sawa, thiĩ harĩa. Rĩu maũndũ maya Mũturi arauga, twĩna mĩaka ĩngĩ ta 50 by the way, no nĩ wega kwĩra wananchi maũndũ macio arauga nĩmo mahanĩkaga bũrũri wa America. Nĩ kũrĩ electoral colleges, na electoral college, it doesn't matter, no ũthiĩ ona ũthurwo nĩ andũ aingĩ ta ũrĩa Clinton athurĩtwo nĩ andũ aingĩ gũkĩra Trump, no electoral colleges nĩcio iragũtua president. Nĩcio iragũtua president, tondũ to na kuo ũngĩthiĩ ũrore rĩ, andũ arĩa a America rĩ, mehokete electoral college ũguo nĩkĩ? Tondũ hena credibility thĩinĩ wa kĩ wa electoral college ĩyo. Ũthiĩ UK prime minister, ciama iria cirĩ kũu nĩ igĩrĩ tu o ta America. Ti ũhoro wa ciama nyingĩ, gũkũ twĩna ciama mĩrongo ĩyo ĩtandatũ. Ndĩrathire mũcemanio wao haha haha Pan Africa wa political parties. Mũndũ ũmwe agĩũkĩra akĩmera ma, na ngwĩciria okorwo he mũndũ ũrerorera warĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ekũririkana. Ũmwe akĩrũgama akĩmera, wacheni kudanganya wa Kenya. Nyinyi nyinyi ũrĩa mũikarĩte hau inyuĩ rĩ, ciama cianyu mũikĩtie kĩrĩa briefcase-inĩ, mũcikuĩte ũguo na briefcase. Makĩrũgama na igũrũ makĩenda kũhũra mũndũ ũrĩa mamũrute nja. Akĩmera ndirauma, akĩrĩ ũhoro wa ma. Ciama ici mũrauga 60 nĩ ciama irĩkũ? They do not exist. Citakĩrĩ na gũkũ mũingĩ-inĩ. Cikĩrĩ hau tũnyamũ-inĩ tũu twanyu, tũmĩhuko-inĩ tũu twanyu, nĩho mũikĩtie ciama. Ciama cia Kenya nĩ maratathi mabangagwo ũguo gĩkahũrwo briefcase atĩ ĩno nĩyo list ya members. Niĩ nĩ niĩ secretary general, nake ũyũ nĩwe chairman. Kĩama gĩta, rĩu ta kĩama kĩa Wetangula rĩ, nowe tu thĩinĩ wa Senate ũthurĩtwo na kĩama gĩake. Kĩu nĩ kĩama? Kĩu nĩ kĩama? Ciama nĩ igĩrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee. Na onacio citirĩ na structures njega. Itirĩ structures. Ta Jubilee kwanza. Ona no ũgere cover ODM. Itirĩ structures cikũrũkĩte nginya kũrĩa thĩ, tondũ ũrĩa katiba yugĩte na nĩ thaka mũno ya Jubilee, nĩ thaka, nĩ thaka take. Yugaga gũthurwo andũ 19 kuma o wadi. Kuma andũ acio 19 gũthurwo angĩ 19 thĩinĩ wa constituency. Kuma hau gũthurwo angĩ 19 thĩinĩ wa county, na macoke mareherwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo coordinator kana nĩwe county executive officer, CEO rĩu wa kĩama thĩinĩ wa county, mahinge andũ mĩrongo igana. So far twĩna andũ aigana thĩinĩ wa county ĩmwe? 19 ward, 19 constituency, acio nĩ andũ 38, ongerera 20, acio nĩ aruti a wĩra 58 a kĩama thĩinĩ wa county ĩmwe. Nyoniai ũmwe, nyoniai ũmwe tu ũrarĩa mũcara wa kĩama county ĩmwe. Hakuna. Rĩu ciama rĩ, wakorire gũkũ igũrũ rĩ, kũrĩa executive, wathiĩ headquarter nĩ ũgũkora andũ mararĩa mĩcara. They have not touched the ground. Ona gũtirĩ andũ mamoĩ macinani. Gũtirĩ. No nĩo marĩaga mĩcara kĩ headquarter. Na ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ mĩcara, ũririkanie andũ nĩ mbeca cia mũrĩhi wa igoti. Nĩ mbeca cia mũrĩhi wa igoti. No na ODM yagũthirwo billion. Bilioni 4 rĩ, ona nĩho ngwendaga gũka rĩ, bilioni 4, na ũkĩmenya cia Jubilee nayo nĩ cia Jubilee makĩria gũkorwo rĩ, ciĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ kũrĩ icio. Cigũkorwo cirĩ nyingĩ. Bilioni ici 4 rĩ, ũrenda kũnjĩra cingĩandĩka andũ aigana? Angĩkorwo kaunti ĩmwe ta ya Nyandarua ĩrigagwo mbeca ta icio bilioni 4, ĩkahota gũkorwo mwaka ũcio nĩ yarĩha manathi mothe, nĩ yarĩha aruti a wĩra othe a kanjũ, nĩ yaruta nĩ yarĩha arimũ othe a ECD, andũ a departments othe nĩ marĩhwo. Na nĩ yathondeka bara. Na nĩ yathondeka bara na bilioni cigana? Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩona at least ici 4 rĩ, kĩama gĩkĩ kĩandĩkĩte andũ aigana marĩaga mĩcara thĩinĩ wa bũrũri mũgima? Gũtirĩ kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo na thĩ wa aruti a wĩra 500 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũringana ciama icio cierĩ gũtirĩ ciagĩrĩirwo. Na ngwĩciria rĩu tũngĩkinya rĩu hau tũ strengthen ciama. Na nĩ ũrona katiba gaitũ nĩ kerutĩire, nĩ gathondeke wega, gakauga political parties iheo mbeca. Na ikaheo nginya mũrũgamĩrĩri wa political parties ũrĩa wandĩkithagia na agaci manage. Na nĩ maheo mbeca nyingĩ mũno. No matiĩtĩkĩraga gũikũrũkia mbeca ici na gũkũ ciũke ithondeke systems cia ciama, nĩgetha na gũkũ thĩ kũhane ta ũrĩa KANU kwahanaga tene. Andũ makuaga kandi cia ciama. No kona andũ acio ona mangĩigua atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩwe angiuga twathiĩ ũũ, nĩma nĩ megũthiĩ ũũ, tondũ rĩrĩ onao nĩ part and parcel ya kũiga mũndũ ũcio ha handũ harĩa. Koguo tũgĩe na institutions cia ciama, na niĩ kau nĩ kaũndũ kamwe ndĩrera mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩrĩga gũthiĩ launch ya ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Anyang' Nyong'o. Hau haha ndĩrenda mbeũ njĩthĩ mathikĩrĩrie wega mũno. Twathiĩ launch ya kĩama ya ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o. Mbeũ njĩthĩ magĩkĩgĩa na nabathi ya kũria ciũria. Na kama kawaida, o ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ithuĩ tũĩ he mũndũ ũkoragwo na thirĩ witũ, andũ aingĩ, anake aingĩ aitũ, tũĩ he mũndũ ũkoragwo na thirĩ na agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũrĩ. Makĩrũgama makiuga, kamwe gakĩrũgama gakĩoya microphone akiuga, rĩu inyuĩ nĩ mwaregeire itĩ-inĩ na nĩ inyuĩ athuri na mũrĩ akũrũ, mũregaga gũtũhe nabathi nĩkĩ kĩ kĩ. Ndarekirwo arekie, ngĩona mũitĩ arũga igũrũ. Ena maragara maingĩ mũno akĩoya microphone akĩerekera mwanake ũrĩa akĩmũria kĩũria. O mũcemanio mũrarĩ? Ĩhĩ, twarĩ kũ launch ibuku rĩa Oh, Anyang' rĩa Anyang'ĩa. Akĩrũgama ũguo Mũite akĩerekera mwanake ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ we nĩ ũĩ ndĩna mĩaka ta yaku nĩ maũndũ marĩkũ ndekaga? Nĩ ũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ndekaga ndĩna mĩaka ta yaku? Nĩ ũĩ tũkĩrũĩrĩra ũhoro wa ciama nyingĩ 1991 twarĩ anini tũtiarĩ athuri ũguo tũhana. Atĩ tiga kũnyona ndĩ mũthuri ũguo ndĩ thaa ici, coka na thutha wĩyũrie ndekaga atĩa ndĩna mĩaka ta yaku, nĩgetha ũcoke wĩyũrie we wĩ mwanake ũguo ũigana thaa ici rĩ, nĩ atĩa ũtareka wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Ũndũ ũmwe anake a Kenya matareka magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩ gũtura kĩama wa mbere gĩtarĩ na ũkabira, namba igĩrĩ kĩama gĩtangĩtwo nĩ kĩang'ania gĩkũnwo nĩ mbeũ njĩthĩ ciothe bũrũri mũgima handũ yarũma, na namba ithatũ kĩama purely gĩkũrora maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ. Ta kĩama kĩu ndakũgwetera gĩa South Africa gĩtagwo Economic Freedom Fighters. Kĩa mbeũ njĩthĩ. Naigua ũrĩa kĩraigua economic nĩ andũ aigana makoragwo macũnĩtwo na ini mũno nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩo matarĩ kĩndũ. Rĩu wa mbere Julius Malema athondeka kĩama kĩu, mũndũ wothe mũnini thĩinĩ wa South Africa nĩonire handũ angĩka atĩa? Angĩnyitĩrĩra. Angĩnyitĩrĩra. Rĩu ithuĩ anake rĩ, tũrateng'eranagia na ciama ici, ũrenda nomination haha, ũrenda ũiguĩrwo tha ũheo ka nomination haha hangĩ, ũrenda ũiguĩrwo tha ũheo kawĩra haha ũtware tũ t-shirt. No no kũgĩe kĩama gĩkũrehe mbeũ njĩthĩ yothe hamwe na gĩcenjie bũrũri ũyũ na njĩra nene, tondũ arĩa makĩrĩ mbere itũ nĩ maremetwo gwĩka maũndũ ta macio rĩ, gũthondeka kĩndũ gĩtegũtuĩka gĩkĩ nĩ kĩa Njogu. Atĩ atĩ kĩama kĩa rora ũguo ah kĩra nĩ kĩa Njogu. Ta rĩu tũrore South Africa, Ramaphosa araumire kũ? Kĩama-inĩ. Hararĩ na president. Can you imagine president wĩho wĩ gĩtĩ-inĩ akarutwo akaigwo kando Nĩ kĩama. nĩ ũndũ wa kũiya mbia cia mũingĩ, hakarehwo ũngĩ na gũtirĩ itata ona rĩmwe rĩa thakame rĩaitĩkire. That is how strong political parties are. Hĩndĩ ĩrĩa ciama cierwo ti cia mũndũ, atĩ nĩ kamĩtĩ ĩyo ya andũ kenda ya kĩama kĩa ANC, athuri meho akindĩrĩku, ta ũrĩa ũiguaga onawe Njogu ũgĩthiĩ harĩa athuri marĩ, harĩ mũthuri ũngĩthiĩ ũkire ũguo we ndũngĩaria rĩu akĩaria, ũcio arie nginya arĩkie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa oĩ na gĩtĩo kĩrĩa enakĩo. Athuri acio mathiaga magaikara thĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ANC harĩa igũrũ, makarora bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, makona twanengerire mũthuri ũyũ Jacob Zuma gĩtĩ, arathiĩ araiya, na mũingĩ nĩ ũranegena, tũtigweterera mĩaka ĩtano ĩthire. We Jacob Zuma ikara kando, Ramaphosa ũka, ikarĩra gĩtĩ. Na bũrũri ũkagĩa thayũ na gũkaga kĩ? Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ona angĩũka agũrũke na eke ũrĩa arenda gwĩka Kenya, nĩ mweterere mĩaka igana? Tano. Mũgathiĩ gũikia kura. Koguo tũthondeke institutions strong cia ciama, na twathondeka ciama icio nĩ ithuĩ tũkarĩra matunda macio, tondũ no ithuĩ tũgacoka gũkorwo kuo hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo gũgĩbatarĩkania gwĩkwo motungata macio. Wagweta na waheana rũgano rwa andũ ethĩ, na ndeciria nĩ ngwamba kuma raini-inĩ hanini ngũcokie harĩ andũ ethĩ. Gũkoragwo ciama cigana cia andũ ethĩ na atongoria andũ ethĩ, tondũ mũndũ akĩenda gũka Njogu nĩ ngwenda ũnjĩte studio, nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo chairman wa kĩama, ũkaigua niĩ nĩ niĩ ngoragwo chairman, ũkaigua ĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rĩ yebanga gũkorwo tuge atĩ ona kĩa Jubilee niĩ ona ndirĩ ndamenya no mũnene wa youth wa Jubilee. It is not even clear. Tondũ rĩu rĩrĩa rĩrĩa gwathuranirwo thĩinĩ wa kĩama gũgĩthurwo gũgĩkĩrwo andũ metagwo youth leaders thĩinĩ wa kĩama metagwo chairperson Jubilee Youth League Nyandarua County, Jubilee Youth League Kiambu County, Jubilee Youth League Meru, mekuo 47 na tũgĩcemania rĩa mbere na twacemania na tũgĩikara thĩ na magĩthura ndĩ chairman wao wa Jubilee Youth League rĩu Kenya ng'ima. Kenya ng'ima. In the 47 counties. No ona ndimenyete ũguo. Tondũ rĩu rĩ ndĩna mũndũ mũnene gũkũ na ndiramenya. No gĩtĩ kĩnene, no rĩu wathiĩ wathiĩ ibuku-inĩ na wathiĩ iratathi-inĩ. Ibuku-inĩ nĩ rĩtwa inene mũno, no rĩu wathiĩ harĩa ha kũruta mawĩra rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, ona we wathiĩ kuga maũndũ marĩa ũrenda gwĩkwo, harĩ mũndũ ũragwĩka atĩa? Ũragũkinya we mwanake, tũtiendaga maũndũ manyu, ikara ikara kĩ? Ikara na hau. Tondũ na ithuĩ anake tũharaganĩte ta mai atherũ. Oguo wauga gũtirĩ mwanake Kenya ĩno ũtarĩ gataitũ, gũtirĩ. And it is very good to be ambitious. Nĩ wega mũno kũgĩa na cioneki na ambitions. Nĩ ũndũ mwega, tondũ wĩ mũnini ũngĩkĩaga cioneki icio ndũngĩgĩkũra ĩ. No nĩ ũkoraga gũtirĩ mwanake ũtarenda gataitũ. Naguo oiga ũguo, o ngĩkũhe cia youth, ndeciria ũhoro wa Kikuyu elders, ũrĩa nakuo gwĩ ciama hakuhĩ. Ndacokire kũmaka niĩ ona ndeciragia nĩ igĩrĩ. Ah, wa kĩa Wachira wa Kĩago, Kikuyu Council of Elders, na kĩama kĩa ma na nĩ icio nĩ ikoragwo na mũtaratara na o ũrĩa andũ mararuta wĩra. Hey, wokire nginya Kikuyu Federation of Elders, Kikuyu what what, marũgamire ngĩũria ya yothe nĩ elders ya Gĩkũyũ tuma youth-inĩ. Rĩu ona rĩu ĩyo nĩyo pace ĩrĩa tũceteirwo rĩu. Angĩkorwo rĩu a baba aitũ ũguo nĩguo mareka, na ndĩ sorry nĩ ũndũ wa kũmera ũguo, angĩkorwo ũguo nĩguo mareka rĩ, rĩu nĩ wakĩona na wanake, tondũ mwanake, anake aingĩ ũrĩa mecirĩtie rĩ, no nginya niĩ ngorwo ndĩ harĩa nĩgetha maũndũ mahane. Nĩ mũgũthiĩ na mũbangane na muge rĩu tũrenda kũnyita njĩra ĩno, no harĩa mũrĩhĩtanĩria rĩ, no chairman. Na no ũgathiĩ mũcemanio ũcio, ũgathio ũgetanwo rĩ, no ũgathiĩ nĩkĩ niĩ itagathiĩ? Ndeto ĩgeka atĩa? Ĩkaharagana. Na niĩ ndĩmere anake, ithuĩ nĩ ithuĩ victims arĩa nene mũno a kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Nĩ ithuĩ victims, atĩ gayania andũ aya nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Kũmatha. Rĩu tũtemanĩtie ũguo, ũgakora aya marauga ũũ ũngĩ. Ngoraga anake magĩcweya allegiance. Ta rora anake arĩa tũingĩrĩtie haha thĩinĩ wa mbunge ĩno, na no ndĩmagweta tondũ maingĩrĩtio hau nĩ anake, andũ ta Babu Owino, andũ ta Jaguar, andũ ta Kimani wa kũrĩa, nĩ Molo kana nĩ Njoro? Elbagon. Elbagon. Nĩ Molo. That's Molo constituency. Molo. Anake acio nĩ atĩa mekĩte thĩinĩ wa mbunge ĩyo ũmũthĩ? Andũ ta Gideon Keter. Na arĩa tũrathurire Mĩrũ. Na mwanake ũrĩa wa Mĩrũ wa Gaburana. Eh? Anake acio nĩkĩ mekĩte thĩinĩ wa mbunge ĩyo ũmũthĩ kĩngĩteithia kũkĩria interest kana mawendi ma anake? No rĩu wamakora rĩ, ũmũthĩ ũyũ ũgũkora Babu Owino arokĩra akauga baba tiarara baba TV. TV naingĩrire box ya baba, naingĩrire ideology ya baba, gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩciria tiga o ũrĩa baba areka atĩa, areciria. Wakora Jaguar nake naingĩrire kwa Ruto. Instagram. Rĩu nĩ mũndũ wa Ruto rĩu ũyũ nake, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angiuga tiga ũrĩa Ruto areka atĩa. Niĩ ndimuonaga kwa Ruto mũno, ndĩmuonaga Instagram. Nĩ tũcemanagia IG. Agĩtũma Nĩ my friend. Agĩtũma tũbica kũu na kĩ na Tũbica. kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. No korwo anake aya no mathiĩ manyitane na mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, tũrarũĩrĩra kĩ, interest cia kĩ, cia anake. Na in fact twĩna bill, ta njĩra nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ bill ya kuga atĩ mwanake ndagetio 5 years experience, na ndagetio mĩaka 10 ya experience, na ndagetio manyamũ macio mangĩ maretwo ya ngai ACC clearance na andũ na nyamũ icio ingĩ ciothe rĩ, ũmũthĩ gũtirĩ kabiru kau, gatirĩ kahatũka, gatirĩ kahatũka. Na tũrĩ ona anake kũu, tondũ nao nĩ mathire magĩtahwo, twamatũmire magatũtahĩre. Na magĩkinya. Handũ ha gũthiĩ gũtũtahĩra, Magĩtahwo. o hamwe na kĩrĩa matũtahagĩra, magĩtahwo na magĩthiĩ, na ũhoro ũgĩka atĩa? Ũgĩthirĩra hau. No niĩ nĩ njugaga one day Kenya ĩno nĩ ĩkagĩa na a Julius Malema of Kenya, mũndũ ũrathiĩ akarũgamia president ngoro thĩinĩ wa mbunge. Nĩ wĩrega kũmuona wiki cigana ũna thiru arũgamĩte he president wĩho mũthũngũ hĩndĩ ya apartheid, kana rĩrĩa waiguaga andũ airũ nĩ maikaragĩrwo mũno thĩinĩ wa South Africa. Hĩndĩ ĩyo arĩ okuo na arĩ president, na atĩ rĩu nĩ arehwo harĩa aikara mbunge harĩa mbere mũno eta mũndũ wa gĩtĩo mũno. Ramaphosa akiuga hapana. Ũrĩa Malema. Malema akiuga hapana, mũndũ ũyũ arumagia a baba, amahũraga, atũhũraga tũtarĩ nguo, ũyũ twaheagwo mĩgũnda magoka magataha makoya, na rĩu nĩwe mwoka mwahe gĩtĩ harĩa mbere atĩ nĩ mũndũ wa gĩtĩo mũno. Gĩtĩo. Toka akĩrehe thĩna mũno na akiuga mũndũ nĩeke atĩa. Maũndũ macio marekwo ma gwĩtĩria anake haki icio na kĩ na kũrora matingĩkwo nĩ athuri rĩmwe mũno, tondũ rĩmwe mũthuri nĩ akũremwo na kũrũga na igũrũ na eke atĩa. No warora mũbango ũrĩa mwanake ũcio enaguo ũmũthĩ ũyũ, ena mbunge 45 thĩinĩ wa mbunge ya South Africa. Gũtirĩ ũndũ ndĩnama, gũtirĩ ũndũ ũngĩcirwo wa anake Ũcirwo ũru. Ũcirwo ũru. Me kũu. Marema Na ekũu. nĩ mahagara nĩ kũharagania. Nĩ kĩharaganaga biũ. Na nĩ ameraga ma nĩ ũkũririkana mathiko ma Winnie Madikizela Mama. Mandela. Ĩ mama tũhe signal. Eh, arĩa maratũraga makũhinyĩrĩirie maragia ciaku nĩo maikarĩte haha itĩ twĩre ũrĩa tũgwĩka nao mama. Arĩa marakũrumaga, arĩa marakũnyararaga, arĩa maragũcambagia me haha na in fact Tũhe signal. Mararĩra gũkĩra ithuĩ tũrakũĩ. I love that speech. You see, ĩyo nĩ speech ya igũrũ mũno. We need that. Na twĩna andũ tũhete platform anake aitũ. Maratũgũithia mũno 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 na njĩra. No no njĩra anake tũtigakue ngoro. O ta ũrĩa Ngai atagaga gake ka mũmwe, Ngai no ekuona mwanake ũmwe wake wa mũmwe. Ũriugaga atĩrĩrĩ, cabinet ĩgĩthondekwo, nĩ mwanĩrĩra, mũrenda kwanĩrĩra, ona akamenya, mũrenda kwanĩrĩra rũciũ, na mũrenda kwanĩrĩra 20. Tũrenda aya, akorwo hatirĩ erĩ, na ithuĩ bũrũri ũyũ ndũgũikarĩka, okorwo mũtigũtũhe igana. Rĩu rĩ, ũrĩa ũrabanga cabinet ũyũ president ũrĩa ũgakorwo kuo o whoever rĩ, agaikara akarora kĩ, akona nĩ aheana, na to mwanake ahe, nĩ tondũ no mũkiuge mũheo anake, nao magagĩcokaga na haha thutha makoya o arĩa ao. Ithuĩ mũtirendaga mwanake ũyũ. Aca, nĩ mwanake wĩna, ũrahota kũruta wĩra, ũrahota kũingĩrana na mũingĩ, ũrahota kũingĩra gũkũ macinani akarĩria anake, na akamenya mathĩna mao, na agoka akamarehe kĩ? Thĩinĩ wa cabinet. Those are the things we need. But, no njuge anake no ithuĩ thũ citũ ithuĩ enyewe. Nĩ ithuĩ aingĩ, kũringana na ũrĩa katiba yauga, arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura, nĩ 50% yao nĩ anake. Andũ othe mandĩkithĩtio gũikia kura 50% Nĩ anake. Nĩ thĩ wa mĩaka 35. Arĩa matagĩkinyĩtie mĩaka 35 kuma rĩu gũciarwo nĩ 75%. Atĩ harĩ andũ 100, andũ 75 matikinyĩtie mĩaka 35. Mũkĩrĩ aingĩ no mũhana mbogo nyingĩ itarĩ Itarĩ thathi. Thathi. Atĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩinũkia kana mũngĩonania mwĩnakĩo, no ũndũ tu wa kwaga gwĩbanga, no ũndũ tu wa kwaga gũka hamwe. Na kaũndũ kau ka Justin Muturi ga ciama, kau no nyende anake makoe na ũritũ, na kuma ũmũthĩ, mĩaka ĩngĩ 20 ĩgũka, Tũkorwo tũkĩgera gacĩra kau. Tũkorwo tũgerete gacĩra kau na ciama ikorwo ciĩ very strong. Haya, tũkĩgarũrũkĩra mbara na nĩ mendekithia tũronire Murkomen matiguanaga na Orengo. No gwakinya nĩ interest cia Senate marokire me hamwe a united front. Na kĩrĩa gĩtatigagwo na thutha nĩ mbara gatagatĩ ka National Assembly na Senate. Senate. Rĩu maroiga na nĩ mathire na nĩgetha ngĩkĩririkanie ũrĩa twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtwaranĩte. Senate nĩ yathire mbere gwetha mataro kuma kũrĩ Supreme Court na moragia ũhoro wĩgiĩ mawatho na input yao marĩ Senate makĩrwo na mataro marĩ atĩ mũngĩgĩa na speaker mwega gũtirĩ watho ũngĩhĩtũkio National Assembly ũtangĩgera Senate nĩ tondũ gũtirĩ handũ Senate ĩtahutanĩtie na raia na maũndũ mothe matahutanĩtie na raia iria irĩ counties na kũgerera advisory ĩno kuma kũrĩ Supreme Court nĩ mathiĩte igoti-inĩ kuga macira 28 marĩa mahĩtũkĩtio matagereire Thĩinĩ wa Senate. Nĩ mũgarũ na watho. Mbara ĩno nĩ wonaga nĩ ĩrĩ kĩguni kana nĩ twagĩrĩirwo thĩinĩ wa BBI gũcora mũhari rĩu wega na tuge ĩno nĩyo Senate, ĩno nĩyo National Assembly, kana tuge ta my friend Maina aroigire tũmĩnine tũtionaga thĩna wa bata Tionaga wayo. Bata wayo. Kwaria ma, honestly, ciugo cia ma, niĩ njikarĩte haha ndĩ niĩ ingiuga ta mũthuri ũcio wa gweta O Maina. Ĩ, niĩ ndionaga bata wa Senate, ndionaga bata wa Senate na bata wayo ti arĩa mathurĩtwo kuo gũkorwo matingĩhota kũruta wĩra, matikangue ũru tondũ okorwo he senator ũrerorera, ti arĩa marutaga wĩra kuo mena thĩna, nĩ andũ qualified, nĩ andũ mangĩruta wĩra mũnene. No gatiba ũrĩa ĩhana gũtirĩ wĩra ĩmahete. Ũngĩrwo atĩa we nĩwe ũrĩkaga kĩrĩa oversight ya county governments na hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo nginya auditor ndũrĩ ndũngĩyandĩkĩra, ndũrĩ mbia cia kwandĩka ona auditor ĩ auditor waku independent ũrariraĩ na auditor general report yume na ndũĩ kana nginya auditor general ũyũ ena interest thĩinĩ wa county ĩrĩa we umĩte, makaria na governor wake, riboti ĩkauma ĩ njega, koguo we wĩ senator ũgakiuga atĩrĩrĩ, ah, riboti nĩ yakĩagĩra ĩ, niĩ mwaka ũyũ ndirĩ wĩ ndirĩ wĩra. No korwo nĩ marĩ auditors ao, maheo wabici na maheo auditors atĩ governor ena marũa, senator ena marũa ma kũingĩra department o yothe thĩinĩ wa county governments na etie mabuku ma mathabu. Ena auditor, ena hinya wa gũtũma auditor thĩinĩ wa county government athiĩ amwĩre thiĩ ũrehe kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, na kuma haha to take step ĩno. Ũhoro wa kũriraga na auditor general's report atĩ nĩho marathiĩ gũthoma magakoraga ta rĩu ta wana ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kiambu county atĩ Waititu nĩ arĩhaga mbia anga South Africa anga kũ, anga he mbia atũmaga South State Sudan. House, South Sudan, he ingĩ anga atũmaga State House. State House. Ndĩrona ũcio nĩ wana mũtheri. No ũhoro ũcio warĩ kũ? Warĩ riboti-inĩ ya Auditor General. Nĩwona? Who is doing that? No maũndũ marĩa mo ta marĩa meragwo rĩu ta Kiambu County ka soba na kĩ rĩ, icio nĩcio senator agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte handũ akauga aca bilioni ĩno ĩmwe mwahũthĩra na kacoba ĩhana ũna na ũna na ũna na ũna na ũna na mwaiya mbia cigana ũna, na agakorwo ena hinya nginya wa kuoya manyamũ macio na gũtwara igoti-inĩ na gũtwara rĩu ũrĩa ĩhana Senate kawĩra kau nĩ kanini mũno. Na ningĩ rĩ, wĩra ũyũ Senate ĩroka kũruta wa oversight rĩ, kawĩra wa county assemblies arĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo wĩra wa county assemblies nĩ oversight, nĩo metaga ma CEC marĩa matũraga mathiaga ground kũruta wĩra rĩ, atĩ rĩu senator no etire governor? What nonsense is that? Nĩ ũrona mbunge ya kĩbũrũri ĩgĩta president? No nĩ ĩtaga ma minister, tondũ president rĩ, mũno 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 nĩ CEO, no harĩ aruti a wĩra harĩa he minister wa health, he minister wa mabarabara, he minister wa kĩ, ũcio nĩwe ũnengeretwo mbeca nĩ thirikari athiĩ eke atĩa kũrĩa thĩ. Kwĩna ma CEC, na angĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ senator marakuruhana na CEC ũyũ rĩ, atĩ metagĩrĩra o rĩrĩa mareta governor mamũ impeach, hapana. Tũtingĩrĩhaga andũ mĩcara mwaka mũgima kuma January nginya mũico, magathiaga wĩra wao atĩ no gwĩta Waititu mamũ impeach, Wambora na ũrĩa ũngĩ. Hapana, county ũcio nĩ wĩra ũngĩrutĩrwo na kũrĩa county assembly na wĩke atĩa na ũthire. Angĩkorwo Senate nĩ ĩgũthiĩ na mbere na coexist, no nginya hacorwo karaini kau auga kega, maya nĩmo mawĩra ma National Assembly, maya nĩmo mawĩra ma Senate, nigetha tũmenye nyamũ ĩno wega, tondũ njiguaga niĩ ngĩigua tene katiba gagĩthondekwo, karĩa draft ya mbere ĩrĩa yathondeketwo yathondekaga Senate nyumba, jumba la wazee, la wazee, nyumba ya wazee. Ũngĩthiĩ ũingĩre na mahoete concept ĩyo kuma America. Ũngĩingĩra Senate ya America, average age ya andũ acio, wakorwo ndũkũringa mĩaka 70, ũgũkorwo wĩ 69. Nĩ marahonokirie Donald Trump. Ĩĩ, makoragwo marĩ athuri wa mbere, number one, athuri mambete magetha indo ciao wega properly. Senator, ũgũthiĩ ũkore senator kũrĩa US nĩ mũndũ ũhũnĩte wega na agaikara wega, acokete nĩ akoretwo ũtongoria-inĩ, either ana serve thĩinĩ wa Congress kana anakorwo thĩinĩ wa army ya America, na agathiĩ ambatĩte ranks ũguo. Rĩu andũ acio ũgakora manona maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri ũcio, na rĩu nĩ mahotaga gũikara harĩa thĩ. Wona congressmen mathi magamba harĩa thĩ, magamba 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 para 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 para, harĩ andũ maikarĩte haha thĩ ũguo makona kau he ũndũ karauga, ũcio nĩ mũcene, ũcio nĩ mũhahĩ, magoka makandĩka report ĩna ũgima mũnene mũno. Acio nĩo mena veto powers, mena hinya mũnene mũno gũkĩra Congress ya America, na nĩkĩo ũronire Congress ona yabuta mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump, Trump. Arĩa makinya kũrĩa nĩ maregire na kũrĩ amwe, by the way, maumire mwena wa Democrat makĩingĩra mwena wa Republican, tondũ mũndũ ũcio nĩ arahota kũ reason na kĩ na mũtwe wake, na ti ngurubu nene ya andũ. It's not a very big group. No rĩu gũkũ Kenya ũrakora mbunge ĩmwe ĩna andũ 349, andũ 300. Ũcio ĩyo akĩrĩ baratha ya cibũ. Andũ acio nĩ atĩa mangĩcira maiguithanie harĩa ingĩgio mũgũrũki ũriuga kĩũndũ ũguo? No korwo Senate itũ no ĩthondekwo tu ndĩgakĩrie andũ 50 or there about, andũ respected thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ ahe gĩtĩo, andũ ũtangĩkora rũcinĩ ũguo na ciringi 10,000 ũmũnengerere kĩoro-inĩ, andũ mekũhota gwĩta minister na mamũrie ciũria nditũ, nĩkĩ NHIF ĩtararuta wĩra na wananchi no mararĩha mbeca, we nĩkĩ ũreka? Andũ atĩ Mena veto powers atĩ mangĩgakinya gũkũ impeach nĩ megũkorwo mamĩkĩte sure wĩna ground ciothe cia kũigana na makũ impeach gũtirĩ gũcokera, nĩ ũthiĩ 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 ũthiĩte. So ũrĩa senate itũ ĩhana rĩ, concept itũ yarorete bũrũri wa America, no tũtiekire ona quarter ya ũrĩa gũkoragwo. Ya ũrĩa gũkoragwo America, tũtiekire ona quarter, ona kaũndũ kanini. Twĩna senators marĩ o hau no mĩcara na hatirĩ ũndũ. Reke tũrĩkie na ndeto ya kĩrumi gĩa gũtuĩka vice president. Warora arĩa managera ho, gĩturwa kĩu nĩ gĩikarangĩirwo nĩ andũ Kenya, na ngwĩciria ndeto ĩno ya Mheshimiwa Mzee Jomo Kenyatta anjirie na Jaramogi, akiuma Murumbi, ndio aikarire kahinda kaigana atĩa kanini, DT Arap Moi akĩoya, the late, nĩwe watindĩka nginya 78, no nake nĩ ahota kũmaricabwo haha, Mwai wa Kibaki, Josephat Karanja, Professor George Saitoti, ũgĩũka mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, tũgĩũka Kalonzo Musyoka, nĩ kũrĩ na rĩu deputy president. Na he ũngĩ wathire mĩeri 3. Ti Musalia? Musalia Mudavadi. Musalia ini nĩ Mheshimiwa Uhuru akĩrũgama rĩ. Ũrĩa arega. Wanengerwo gĩturwa. Saitoti eherera rĩu rĩ, kwanja ũcio Josephat Karanja rĩ, ndaikarire na reke ngwĩre. Agũrirwo nĩ Mheshimiwa Mwenje na Mheshimiwa Kuria Kanyingi. Mũthuri ũcio arĩ na kĩndũ gĩtagwo diplomatic connections thĩinĩ wa thĩ, arĩ mũndũ woĩ andũ mũno, na ngwĩciria nĩkĩo Moi amũrehete hau. Nĩ oĩkaine mũno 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 mũno, na he kũndũ athiaga akaingĩria Moi, Moi atangĩingĩra, kana ona he kũndũ Moi akinyaga ũguo agakora mũndũ ũyũ, karigwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ gũkũ andũ aya mamwe ũka ndĩrenda gũkũ rĩu we ũnyingĩragie rĩu ndĩ deputy, wĩ deputy wakwa kĩngĩ. No rĩu ngwĩciria interest cia Karanja igĩthiĩ ikĩovaca, ikĩhana ta irenda kwambatĩra gũkĩra interest ciao cia Moi, na agĩka atĩa na agĩthiĩ. Nĩkĩo twamũbatithirie nginya agĩtwo "Kneel before me, politician". Andũ mamũturagĩria maru. Moi eherera atigĩrwo. Karanja ndendaga ithako. Ndenda no ndĩramenya atĩrĩrĩ, atĩ tondũ Moi amuoire nĩ ũndũ wa connections Connection. iria arĩ nacio rĩu, koguo nĩ asset nene mũno harĩ Moi, akona rĩu tarĩ Moi. Nĩ ndigiri ĩrĩa njĩragwo nĩ mũrata wakwa atĩ yakuĩte Jesu ĩgatheka mũno, ĩgeciria atĩ nĩyo ĩgeciria nĩyo yarĩirwo makĩndũ na ĩkarĩrwo kĩrĩa, ĩgakena, no ndĩramenya nĩ ũyũ ĩkuĩte haha nĩwe ũraheo gĩtĩo. Rĩu Karanja nake ekire ũguo, ndamenyire atĩ you do not overshadow your boss, agĩthiĩ mũno. Na niĩ ona no njuge wega openly, kĩrĩa gĩprotectĩte deputy president wa Kenya mũno mũno nĩ katiba. Angĩrĩ mũthiũ. Nĩ constitution ĩyo nĩyo ĩmũprotectĩte, nĩ tondũ rĩu ũyũ mũndũ oyagwo tarĩ gũthurwo athurirwo hamwe na president. Tofauti yake na vice president nĩ atĩ vice president nĩ angĩabutirwo ndagĩka o yothe nĩ kũringana na president. Appointing authority. Ĩĩ, ũguo na abutwo. No ũngĩmarora, niĩ mũndũ ũmwe ingiuga arĩ mũndũ very ingĩcommend mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, Daniel Toroitich arap Moi. We arĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta, ona nĩ gũtuĩkaga speeches ciake e deputy, e vice president, gũtirĩ handũ angĩathire ũguo atue kwaria age kwambia na Kenyatta na uge nĩu niĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũndehete, niĩ ndũmĩtwo gũkũ nĩ mũnene wa bũrũri na nĩ mũĩ nĩ amwendete mũno, ndangĩhotire gũka rĩu ona eke atĩa, na niĩ ndenyihia na ndathĩka ndoka na anjĩrire ndĩmwĩre ũũ. Rĩu rĩ, nĩ akĩendetwo mũno gĩkũyũ-inĩ Moi. Ũngĩthikĩrĩria acũcũ magĩtwĩra arĩa mamũĩ atanoka kũgeria kũrutwo 82 agĩthũka rĩu akĩruta ndwara rĩ, mbere ĩyo Moi endetwo mũno mũno, na ndendetwo nĩ gũkorwo atĩ arĩ mwega, endetwo nĩ ũndũ mũnene wao ũyũ Kenyatta, ũrĩa we Moi nĩwe mũtongoria wao. Moi nĩ amũhete gĩtĩo kĩa igũrũ mũno, aikarire thutha wake ũguo, na nĩkĩo ngwĩciria ona ndagĩka ya mũico Kenyatta arora ũguo rĩ, tondũ ndĩciragia Kenyatta nĩ angĩekĩte ũndũ. Nĩ angĩacenjia, nĩ angĩathikĩrĩirie andũ nake hakuhĩ. Na nĩ angĩatigire eheria Moi na ekĩre mũndũ ũngĩ, no arora ũguo, arora mũndũ ũyũ ma ũrĩa akoretwo anjathĩkĩire na enyihĩtie na kĩ, akĩingĩria mũndũ ũrĩkũ na atwatha mĩaka 24. Aya angĩ nĩ manyitagwo nĩ makaciriko rĩngĩ makare, ũgathiĩ ũgakora ta rĩngĩ Moi wa Kibaki nĩ oka Central, nĩ ona rĩngĩ e popular mũno, agakĩrũgama akĩona no arege no gĩkĩ ya president no ndũgame, angĩkorwo niĩ nĩ niĩ njĩragwo ndaumire Makerere ndĩ mũrutwo wa mbere mũgĩ mũno, ndaingĩrire thirikari-inĩ ndĩ minister wa finance ndĩna mĩaka 37, niĩ no na gĩtĩ gĩa president no njoe. Na wecirie ũguo overnight na wanjia gwĩka atĩa, gũgĩetha. Nake Moi akagucia matiba thiĩi mũrũgame kũrĩa inyuĩ erĩ mũkaharagana. So respect ya aingĩ ao nĩyo yathiaga ũguo rĩmwe makoranwo, although nake mũndũ ũgwĩtwo Saitoti nĩ aikarĩte nake wega mũno, aikarire na Moi kĩndũ 14 years. Nĩ okĩte enyihĩirie Moi mũno nginya harĩa rĩu gwakinyire akĩona rĩu niĩ kĩrĩa ndendaga, thungura ĩrĩa ndahĩtaga ndona ta yaga rĩu, reke nyume rĩu ngamĩethe na njĩra cia na njĩra ciakwa. No Mwai wa Kĩbakĩ na Saitoti na rĩu Gideon Moi nĩ amwe a vice presidents arĩa maikarire na ma president mĩaka mĩingĩ. Gideon ũrĩkũ ũragweta? I mean Moi. Toroitich. Toroitich. Gideon nĩ rĩroka mũno. Kĩbakĩ aikarire mĩaka 10. 10 good years. 10 good years. Umire 88. Saitoti aikarire around 14 years. Nake Moi ndagĩikarire mĩaka ĩrĩa 12 years agĩcoka rĩu agĩtuĩka president. Nĩwona no mĩaka mĩingĩ. Koguo ona ma president macio nao no nani no ndĩma congratulate tondũ gũikara na mũndũ ũmwe na wĩna hinya wa kũmũbuta mĩaka ĩyo yothe rĩ no kuonania maturity. And then the deputy president of course nĩ egũikara na Uhuru Kenyatta mĩaka 10. No gũtuĩka ndaigua Orengo nĩ arenda kũrehe impeachment motion. So tuge nĩ gatĩ gakoragwo ge kahiũ mũno ũ balance rĩ ngumo yaku na rĩtwa rĩaku na interest ciaku wũigananie na wendi wa mũnene waku. Ndũkareke wendi waku, ambitions ciaku, cioneki ciaku, tamaa yaku ĩkĩre ĩthiĩ ĩrũge ya mwathi waku. Ya mwathi waku. Ai, mũndũ wa Ngai, nĩ ngenaga tũkĩaria. Asante sana. Na nĩ twarora maũndũ matiganĩte na wamanyita wega na wa tĩtĩrithia na njĩra njega. Especially ĩyo ya youth yonga nĩ tũrĩaria rĩngĩ. Ndimenyaga ngoragwo na chairman wa Kenya yothe wa Jubilee Youth. Nĩ tũrĩrora ũhoro wĩgiĩ structures cia kĩama na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ciama citũ tondũ ũhoro wĩgiĩ kĩama mwarĩkia nomination na gĩathondeka thirikari, it's so useless again nginya o hĩndĩ ya gĩthurano na kũiywo nomination na gwĩka. Nĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩa kwaria. But God bless you so much. Nĩ njũĩ he handũ ũraguthũka, kenguohore. Asante sana. God bless you. Ndakena mũno. Haya, Wangeci wa Kariũki nake nĩwe ũrarũmĩrĩra. Reke ngwĩre, Wangeci wa Kariũki, kũringana na bairo yakwa, egũkorwo ena chef Theuri kuma Afro Sayari Restaurant, na ũramenya ũrĩa araruga wega thikũ ici. Tũcoke tũgũkorwo na Grace Wambui wa Destiny, Destiny, ona ningĩ Beatrice Mũragũri onake tũgũkorwo nake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ gũgũkorwo gwĩ kũhiũ na nĩ ndeto njega makĩria. Ndũgathiĩ haraihu.